Yaani kwa umira kido kwa nyu ona do ite kwa yani kwa umira kinya do ero imbo. Nunge siri ate nongi nyaa. Eh? Ne atu inagira oguo ru atu inire. Nigetha riri aria mehetie makinyie 6. Mage kinya kwao makionaga. Aria mekuinaga ngikinya ku ngore makomete ngoro yakwa yage ihoru. Amen. But I want to thank God. Na todo gaino otuonagira kuraya. Aromuonera kuraya. Kuri indo ciaku cire ni agutware kuo. Andu ni maregeire handu hamwe muno niguo ndiarigite Facebook ini yakwa. Rimwe umaga kwanyu ugathitura ringi urathimirwo kuo todo irathimo ni ciaga kuhanikira maitho ini ma andu aria uwi. Ni ndahoya Ngai akuingate. Ah, koro irathimo ciaku si America ni amenye ore guthiku. Toto hota gutura nawe haha na nginya winya nyumba ku. Ah, koro muthuru aku e Canada. We twarwo ona ni kiundu ogu. Ono henererio mutonye ndege. Waga acoka na ku uku kina ku. Waga manathathi ma gucoka nginya ukahika. Because God works in miraculous ways. Ni dahoya Ngai kuria oil ni kuo githima giaku kiri kwa Ibrahim ni kwari na mai no matingia tuthukire nigetha hagari mature githima giake kiari weruini kuria Ngai oi ni kuindo cia kuiri aroguthagathagia kwanja hau ikaraga broti koro Ngai arenda uthie gwaku anjia kumenone kila mundu we kira mai tapuini ugakora maiketio nginya tumite nigetha umene handu hau uge Ngai he hakwa handu haha ni ndanyaririkira muno ni ihinda ria Ngai riu mwaka uyu akuingate na aguthagathagie angi haha ciana cio ibati guthomera group of schools no riu cithiaga school as a group Ngai ni agutware taoni iria ciana icio cukuru yao iri ya goro ni urathi wakwa ndiraruta o kahora mukirite ki. Praise the name of the Lord. Uria Ngai oi niguo afatie gwikana mane ya gwike u. Moving is better. Iyo ne thirie ngida muyira mwaka mweru. Ndira muyira nigetha tuikarange aria mehetie gukia ki. Moving is better. Ndira fudithagia Julius Hedegi mena Frank. Gemera there is power of separation. Na ngimafundithia indo igiri na ningwenda munyite indo ici igiri kaundu gaka ndireka ni kugetagwo radio ini na ngitiria ni kuri indo igiri there is division and there is separation adu amwe marega kuma haria mari ati tondu adu aria mwaine nao ri meha ni eko jiroge James. Joroge James ni agereirie ruo mune mwaka wa 2010 nginya 2013 todo joroge adoirie nyathuna toikaraga na joroge nyathuna ni twakenagio ni nyathuna niki todo ni kurimagwo ni igana nyathuna ha he murumithe nyathuna nyathuna ni kurimagwo kuria kianda na mundu na imagwo nyeni kiragio the urenda wiragwo tua. Riu tu tuonaga wina muturi maundu maya mangi mothe ni meigi riu kinya macambiki metagwo a mwaniki wa Dania ni anaku riu twenda nyeni ri twathi yake anda kia mundu tugatua nyeni ukagera ha mwaniki wa Dania ugatua Dania na gitunguru ukaumira yani twaturagira thina ni tondu wa kuona aria maturigiceirie me hamwe na ithu riu tuonaga twina mutu twi sorted muthenya umwe ngitua mikwa iranjeroge ni tondade kuocoro ni no guma nyathuna ta imagine nyathuna na dari comedian dathia na ngari ithatu kwanja kurite kuma taoni nginya wangigi kuma wangigi nginya gikoni kuma gikoni nginya nyathuna niguo kana ni maheni na bado dagera ya ngeca no ndithi na ngari ithatu riu muthenya umweri ungeigwa gikoni wage matatu ri
Muda tuweka na giri ya gafuri maguru. Giaga gari. Na naoda iso raneti na niotuku. Nyitete sidisi ya kwa na mkwajo. Na nedu madheri. Adhuri na omoka gari. Matiranyo na dewoze marona shoka. Nui demu heaga stories ya kwa nigeza simu omeriri. Uyo no akwire nema. Daikira kaha buru anana. Ithi doi. Hawa kangau niho daikara. Niigira uria. Tamakada na adi tofu. Daru taga adabe. Garuga na agu. Yani dhina. Nuni todu. Wa. Adi ya madigise hiri yeri. Nido nagadesa. Kira jiroge. Nini godhi. Nidi wikara nyadona. Lege. Todu haa adiona no dhina. Nadira kuma kwa uto. Nadira dia sidisi ya dikia ikara ajana siyakwa. Ndio gona kwa dika ine goko na ndaika ha arafu gona one bedroom ko ni 1500 niguo kamrono tani one bedroom na we mwitigira muno gikara one bedroom two bedroom akere giri thatu na ina yone gari sigana guthi no ai ko meka mathafu mara ithi no ndu ka mathafu ma mangi marahuthika mwiko no ha bedu thia igana akarie matubu na safasi ma 70 handu ha mudu Nye gemwera, I will go. Neki, daigui de kanyume. Kikuja tuido tuakwa. Toti ale tuige, mura dhamana tukutuku. Na mura dhamago tuku ni kodro gokura. Muru ni kodro gokuru, adhama gotuku. Uikona muru wadhi ladha motuku. Hekidu. Kidogo, getaredo, maidho madu. Liria dadha amire kikuja tuido tuakwa. Dadha amire. Hari ya heta go, ha, children somu inekora go hari ya wagigi. Hari he foridi, kifiko. Dada mire kifiko. Kifiko niho dadi ire, gekobra nyo baya giridano, amagana matano one bedroom. Roho wa dhena, okuonagi ya doge hota. No wa kinya hari ya ureda gothie, ni okoraga ni ura hota. Adwa mwe, uwe onaga marega ile hado ha mwe, mesira gia ni kohota matage hota hare. Nore dia maga kinya hau nigo makamenya, ne da heto hoti wago kaha, ne nye da rega. Nene hokwe da kumofuri, there's the spirit of division and separation. Division is demonic. Separation is godly. Gayaroli dia kiona atiriri, ifurahemu, negeza hote kumuradhima, I have to separate them. God did not bring division. Damatiki dhukanile matweke brothers. He brought separation. Ogu onaroti age dhiri. Oi Ifrahimu no muru. Wanyina. No mama. Oi ugu. Tuatikana na muduyu evi. Dare hire division. Are hire separation. Negeza oyu uroti hiri. Todo interest siakeri. Tita sioyu. Uduma muri gana giruo. Interest is ya nene. Tisho siya dungu on my cousins. The matiri. Matisho yaga interest. Rotiri. Mero nega imadhuleri. Wea kenirio nekule yako meru unyeki ya girini. Aro diyo yu wakiwa gai. Gwenda goku. Ifurahe muna kia kiwa nye gudhiyoku. Ile maili ya yoro. Mage separeto. Kiri ya roti ya imetu oku menyari. Ni ati nigeza abura yoke goko edari. Ya baka kura. Ifurahimu wakia bata. Agithia agithere mera kuria. Roti goko atiro. Nikuwa ginya muka atu ikagira mahiga. No ginya agai agia maseparitire. Nigeza Ifurahimu adhiri. Onadu meteke kiradhimo negeake. Todu muka da siaraga. Ruma geikarire na roti onasiare adu magegu haa mwana ni wawo. Umuthi adu wa mwe mwego oku tuwa matua magothi. Adu wale maale na magoma ugire netogo kuwira haa. Na adu hatu kuwira haa. Mr. Jeroge netuwa kuhero utha shoga. Adu wale maitho manyihire. Kani guwa wedire gai mwako ni guwa gai ya kohonia. Eh? Kugaratia. Ukinyete ha.
Hamagu iguo ryongi urarundi kahora mundu mwaka uyu no urarundi ta kiria neti atene andu ria mari na magu maugire atiri twaikara haha ri no tugukua na wona twathikuria mari iturainä rä ona kuo no tugukua no andu atukwire haha ri kaba tuthie maturage tukwe ta jeci turugamite ni ndirenda mugie na roho wa kuma tanjä ra korwo niä ndiaumire må ngä rä kå ndaihå ririe ngä oya bibiria yakwa ngä kå ra ndaihå ririe ngä oya bibiria yakwa ngä kå ra ngä å ka ngä ambia haha na guoya må ingä må no na ndaä rä te twagacirika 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 no nä tondå wa kwä ihåria na gwä tä kä ra gå thiä ngai he å ndå aumagia må ndå thutha naguo wetä kä ra gå thiä å må thä nä ndamå gwatia roho wa gå thiä na kuma å må thä ndå keyatage nä mwendaina na landä rondä tä ni njikarä te hake mä aka 15 anyendete tigo kwenda wä ngombo yake atä anyendete ta maka nä andekagä ra nginya kwä rä tarä u ndaremä two kå rä ha mä eri ä rä akä ndekera o å guo my friend å horo icoki rä u rä tige gå kå ritå hä ra må no ndå gakumie thä na mwaka å yå don't praise poverty ndå ga atä ngai nä nyendä te ngai tondå nä onaingä rä ra ciana ciakwa makunå tå rä hau na ngima igocaga må no atirä å goci wä makunå-inä makuru no mari ririe riri kuigwa ni uramenda ni undu wa afya tiga kugana maundu maci ati ni mwini ndiraturire meko inu ngai ni waciama muno a invent kiundu niki meko ya kwerathirire ndirathi ha mundu wa grinder aratini ya mwena tari kamurango na aratini ya kamwanya ha iguru ndiraruga na nguri no kona mundu akigocera undu uriku ndukanegocere thina never praise poverty never mwaka å yå ndåkagane thä na ä ra mwathani niä na thä na nä twaimanu na niä ndikaina thä na na ndikaå goca rä ngä tå tå ri haha na nyä mbo gå kå thä gå tirä no akwä ra nä gota na mbia cia kå gå ra brot tä na gå tirä handå ingä hurå ka gå tirä handå ingä hurå ndwethe ngirigana ngå tware ndiani tå hurå ke wega kå u tä ndä må gendi å rathiä rä må gendi å rä kå ti ndagä thå rai må gendi nä andå arä a wonaga na gä kari å kaigua athiä te south africa athiä te mabå rå ri ikå mi å cio nä we å guo må gendi let me tell you thanju icio waigua mandä ko-inä twatå rä irwo citiroka haha tå rä nä ithuä tå rathi kå rä a cirä gå tirä må gå nda å rurumagio ta ngari å goka nä we å thiä kå rä a thanju icio irä wathiä å cikore nä ndäragwä tä kia mwaka å yå thanju ciakwa nä ndinangie no rä hä te nyå mba gå kombora mä eri ä nana tä nä getha harä a mbia cikagä ra we å rä o Praise the name of the Lord. Å retia thanju ciaku na aya mendagia mä gå nda awakiri na ndå rä watonya nginya obici yao kå ria ka må no arä he kahora maå ndå mangä matigoka to nä wahoya magoka to nä waumagara haha ndå ngä å kä ra ona å ngä turia maru wiki haha ngai ndagå thaitha ona å mwä te marä twa mothe ngai kä hoti othe å mwä te å rä a wothe tagwo å turä tie maru haha å tangä rä ha ngari gå tirä gatahwo näo haha nä gwä tia å coke å thiä ciäko cikume lazima wa kristo tukubali cio kira wakati miujiza miuji ndå gå kä hå thä ra mbia må no na kå garagario my friend gå tirä hä ndä ona kanitha ä no ta no tå gerie no tå gerie botopkoma ndakå garagaria nginya harä a wokera na nyå mba ndä ku akuna ngai arathimaga wä ra wa moko
amundu na niguo tufatigweka mwakoyo ngai ni aturathimire wira wa moko maitu umie umithio tugure kiria twiriragiria ucio niguo witikira tufatigo corona no we witikite ati wahetuka uhorerete gunafu na kiria na begu kanitha ndo tiruta begu ithu turanagia hwa edu ithu rohota gukana begu hande mugurene muheju Woko karugama weterere tuwito akou ati gwitikiro ni tu ugetekia roho aku akwera no agure nginya mugithi utwarire reri ni ri maundu mangi activate them in faith but also spiritually and through action no mode damutigira roho mwetu wakumagara itikirai kumagara to ginya wikare handu hamwe rugano ruthomagu ginya ruru waumaga gociaru asiarirwo juja uthoma nyaingirire juja preparatory kuhika nimwani na mwendwa wake na akihikaga chororo dwari niarwarire na akiguthukio juja Kalimoni Medical Clinic. Gokua. Kuri muthenya wa Jumaine. Mutigaire ni aguthanie na nduthi juja haria kap. Yani maundu maku mothe marikira. No, may God write a new story in your life this year. Receive a new story in Jesus' name. Yani gutiri na do anyu the mother mori onorigagwo we urari wau. Mutigaire ni masi ani una mutigaire Mwangi, mutigaire Kimani, mutigaire Simon, mutigaire Mirika na mutigaire Mary. Asi ari to ni mutigaire John Mwangi na mutigaire Mary Wambui. Yani onorigagwo andu anyu ni ariko. Misemanio ya madhiko irasemanio kwa mutigaire mama we. Na ni akahurukio mugondaini wa mutigaire guka wao ugai kawewi wao are we together era mwathani nyandikira rugano rungirweru mwire mwakoyu herugano rungirweru theini wari twari ya Jesu amen madha masio muno na ndaithi mega twekira thimo gitu yes todoriri udusio ni mwega na ni kihoto praise the name of the Lord Receive a new story. Amukira rugano rweru. Taru ni ni genaga. Dari ya karugano gakwa. Muka igua. He hadu. E na karugano kage. Keru. Na ni kiyo dumu hea turugano tuwa. Kwa toma dena mani adana lia. Negeza muka igua. He hadu haki njine. Akio herera. Karugano kage. Keru. Kaya romu he karugano keru. Na kutiri mudu hatu hubere ya gai. Adu ni oma hudagi adu. Maitha na gedhidi. Gutiri mudu muhudhu bere ya gai. Hakuna. Gutiri mudu muhudhu bere ya gai. Hakikoro anyang nyongo. Nwe governor hakithumo. Na adongwaru kamiririko bere ya gai guku. Todu gai na roga mwere. Kana kiuga kia mudu ulea. Keigana. Imagine. Mure hivi. Gai. God is not a respecter of persons. Inyu ni nyumuhudhagi ya mudu na komarora. Nini derutire kwa kuhuthagia andu ni derutire eh no he mudu mutuhari turaheire mudu mutuha thikui araso kiraro kana kimajika ke girimagana matatu kube kada yari thomu ni wira atari atuthongagira ngima hari atugiaka niguo magi hari atuthongagira ngima ni Jeff atuguragira matumbo githu tunayo kada rathonga ngima ma ithani inite au magoko Eha. Oka kuruga ngima thainya. Guku tugiaka kanitheno, tuyaka ha mathabahu ma farothi. Aruga ngimoguo. Ithu turona ukandira thoga ngima. Ginya Julia cyake cyako cyati na kandira ni nanegena muno. Na ni guigwite ya gweta ati ni pasta. Ni muri nathi na gawe ni kira kindu. Eh. Duru wa corona thina ukaingira matatu cyake no. Na nwe mudu okiraga urimwe gutimenyaka kwina ndagitari
Ukauga hamjambo wasafiri wenzangu. Jina langu ni Dr. Kemani kutoka Asili Herbal Clinic. Na hii dawa mnaona hapa ni ya kuumwa na meno na hii ingine na ninauza shilingi 200. Lakini leo kwa sababu ni promotion nitaipatiana na 50-50. Wanaoitaka izunguke. Ega viroke au sokerela. Gutiri agoro ega gusokerela. Oh hago hago kauga. Kando na udaktari kwako unasumbuliwa na mende panya. Oh kamenya kwa utire mundu utire ugacoka wira ni wa Pastor Julius wa kwendia dawa ya mende. Oh kona ningi gutire mundu wega atia. Eh ni kana ukaririo uru. Kera mundu ni kugura dawa ya nyenye. Eh si agwa kwa ti ndwari. Eh ukacoka ho kauga. Kando na hayo mimi ni mchungaji na JCM huko Broiro bypass nataka ugathiru kia gofia igacoka tari. Oke suka kori, he kido ona, aduh makai gua uga, tiga naisio nino, nimati naria, aku kini, mudu nanti na uga we nekira, kido, aduh karena ya kan doi, we nanti na oya we lagi nyawa plumbing, nanti ramenya view view we mali mau ICD, oya we rawa plumba we de, plumba utigil yo kanyamu, kado ya uga ne pasta, nanti na oga tidika, oga tidika. Dakwira mamuthenya omwe kande wironire wira uri yathomeire na ne atuhujagiria hare ne ma mundu uyu ni muhujia no leta ta kiu horo ake amuro dakwira aturehire ngiri 300 ha tugure irio caiko mbere ya ngai mundu mieri ta iri before turaheaga mutu ngai no eke utu oguo tu na kara muturire wa mundu utake a 90 degrees turn around musemanie na mundu umake uligone. Praise the name of the Lord. Tarante gwito madiko masusu witu kada tho maga nayo ri agadwe ne nie kiengei yo yo ori twari agisha ri agadiyu dikorago lai mlaitin. Tuwari kia madhiko doni ne kada yukete ihenya. Hathoko. Kyo nae kone aya. Wewe. Hei toto mana kewewe. Wewe. Ikideo liya kada kete. Katu ikire kei. We. Nati miaka meigi. Miaka iko minena. 14 years down the line. Katu ikire. Uresiria kwi mudu ngai atangicenjeria muturi riria ndu kanithaini umagie witikio ta wa muthuri uyu muthuri ukire kanithaini we murwaru adaga na izirona kansa muthuri tura mwakire nyumba ya 4.5 million na family yake na tura masetu tamaka muthuri uyu arakire gwake mbere ya nene. Nanene ti murwaru nanene ne athukumaga o muthe arakire mbere yake witikio boyo niguo nie nguhuthira mwaka uyu ngorwo na nyumba ngorwo na kea na ngorwo na taito na ti nie ngurite riu wenda kuona witikio ona uyu wigwa kuikarite thi nginyo rwa kuhingwo ngeti na wina taito ina ritwa riaku na ndui kwagurirwo nu na ndui gwakitwo atia we no kwirwerirwo ukawingire. That is now what we call faith. Na to kanitho ithu to hujagia faith. Nikio damura ni nguwe ya revo yanyu ya witikio. To do witikio niguo guithagia kirima kiuro na mbere. Tutidaga tukiari uhoro wa irima. No tutiendaga kuhuthira witikio. Uri urehaga irima icio. Na ni ngumu hengere kanu itigite dekanya. Ya na deki. To do wega wanyu ri onanyu imonaka. Mutiada oke odo ni nyoba aya fafa wa nyu no ka muta kiri kwa nyu do ri wo wo ne wa ide wa nyu no ai ka odo muta ra de duka. Eh, praise the name of the Lord. Amen. Kuna ndumukwete basa siagatho
aigana we mudu nimoku maigira box haha are mena gatho ni dungura dirikania ungana muhujyo tarikana besa ni mwega agema goitago keriria kafoki semanini na mukora akonyite muje we ukikona muhujyo tarikana gabia ni mwega mutumio mwe andaya nitegere kana yo guku ni ari na tuhitwiri ino negere kana guku he ukuwe witikio to dali kiano kirathimo tukuwe no tuhitura twakeri baba wao ne asokire agikua na mutumio ri ari muhonoku no ni raga twana tutu twake atiriri gayure aduga tagira riri agoka ni akagoithia kirima tondu ndungatagira ngai uguithagia irema na ciana ciake igikura ciu mamu wao ngai wake ni aguithagia rira baba wakuire ri brother cia baba wao ri cikimaingata o ta uria mugikaga mwingataga windows muno na mukwa indo ciao no na mugakiriha tondu no nyu no mugakua ta muthuri ucio wake ukuite muthenya umwe ri makimera rune mukwehera haha na muguthie kirimaine kiria kia mahiga muikare ha haria mugunda wao wari haria hangi akikire ni gacumbiri ni gakarima kau makiabatia mafati mao magithie magithogana ya kanyumba hau no ciana ikiuria mamu wa atiriri na githima midugaga ngai waku ni aguithagia irima ara akuguithia giki niki twake he furati akimera kiriekaga ayuga kuguithia irima okaga kahora no ni agoka na ni akaguithia aturagira ciana ciake u muthenya omwe itura riu ri riu maka hau ri brother cia papa wa ciana ici ikioya migunda ikioedia ikioya ki cikiguna nayo muthenya omwe itura riu ri nigwa twikire ni he farasi gwaku na gugitwika wethwo maramu maramu igethwo itura riothe ikiaga saina magicokerio riboti makirwa haria maramu ironekari ni kwa mutumia wa ndigwa wakite haria kari maiguru ngai ucio atheka tari njuku akimera mara mwe ngioneka kari maiguru karia no tutiwe kana mutumia ucio no etikire gutwende mutumia ake approacho akirowe mwega mutumia hi akimoria ningi o uria maranyingatire haria ni mamutuma ningi muke mujeheria akimwira horera ithuwe turenda kugura kirima giki giaku na turenda tugiikurukina ni muithe mokirima kiambatite rigithia gicekehete no unene wake wina guku na guku makimwira turenda guku he milioni 20 yo mura miruriare cyane mu guku ati turenda tukunegere milioni 20 utunegere kirima giki na kirima giki twagikurukia ri twakuatiri wothe turenda ri gitwike furati ri nitugwakira nyumba ya bedroom icio ya ihiga ume mafatine tucoke tuwe ciana ici ciaku tucitware bururi wa China ithomere wira uturutaga nigetha tuhone ta gwacokeria ngatho reke ngwire kirima giki anjia kumomorwo mutumia agita ciana agiciera ni ndamwiraga ngai wakwa ni amomoraga irima iuria agicikurukia rĩu hau no wonaga tu brother twa muthuri tukite twakora mutumia ena TX jero brado hau amwangianga nyuraigirwo ni China ya ndo aingä matiä tä kä tie watonga wä må tumia especially wä windå matiä tä kä tie no å tonge å taigä two
Raigiro ni China. Twamenyaga nyikyo muri wa maito atangaikarire. Mabagiyo guo. Riri ukaigwa rugateyo kwanyu umenye you are making it in life. Ngai akiharorokia kirima. Ndirenda wetikie ngai ucio wa mutumia ucio. Wetikio waku riri ukarema kuruta wira ugetikia wetikio waria wonete magikirwo ciama ni ngai. Rugamai nigetha tuwekirathi. Amen. Ni mwakena. Arya mutari mwoka JCM ni mwigwata mungimicoka. Ugaima. Na mukete ne guku mapema. Tisade we ikarithia te umage ithano. Ugekora. Ugekora oh hau tondu guku ni kuri ijiri njega ya Kristo. Kwa hivyo wale walikuwa na bahasha za shukrani mtapewa mahali mtaweka, so that we continue to build our Lord's store. Na Mungu atatubariki. Wana JCM mtakaribisha hawa wageni tena. Amen. Na todo idhari nilio idhari ama hoya na niliwara ikamokira duki wetu moko makwire mwadhani dagodhaitha udirikane. Uri abothe dahoera gikaro giki mwathani ndathie jitiketie ni ukundongoria na ngai witu ni ukunyuma thutha na ni ukunjikara mwena na mwena mwakoyo mugima ngai ni uguthie hamwe nani theini wale twale ya Yesu. Kama kuna wale wanaleta shukrani wacha wakuje hapa ndio ni waombe. Hiyo ndio hicho ndio mutugo wa JCM. Muona maumira ni ile metiketi uo. Amen. Amen. Na mwingine alikuwa na shukrani ndio tuombe pamoja. Mtikama kegoku kupeana ni moyo. Matakoma koligo aneo maretoara. Givi njiro. Goku witu tukira kirathimo. Hapa kwa madhabahu yetu. Na sisi tunabarikiwa. Yani mulikuwa mmenyamaza kwa viti. Mulikuwa wengi hivyo. Amen. Amen. We wish to pray for you. Nigetha ugo mukiririe ngoro ine cyanyu. Ngai amuhingirie. Twarananie ngai wakwa kuginye mucie. Twarananie ngai wakwa uginye mucie. Twarananie ngai wakwa uginye mucie. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa Mwathani kũrĩ akristiano aya merutĩire ũtukũ na mũthenya gũtũra marũgamĩte na wĩra ũyũ. Twarana nao Mũrungu nĩgetha magakinyanĩra. Nĩndamahoera mwaka ũyũ twambĩrĩria mwerũ. Ngai wa matu-inĩ matikanage ũhoti wa moko mao, matikanage ũhoti wa meciria mao, matikanage ũhoti wa maitho mao mone nginya harĩa kĩrathimo kĩao gĩkĩrĩrĩirie. Ndagũthaitha Mwathani ũtũre ũmamenyereire rĩrĩa mekũruta wĩra ũyũ waku Ngai hamwe nani. Ndagũthaitha ũtũre ũmatirĩre gĩthithi gĩaku gĩatha. Nĩndarathimithia bamĩrĩ ciao mwaka ũkĩambĩrĩria. Nĩndarathimithia mawĩra mao mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria. Nĩndametĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hatirĩ ciĩga cia mĩĩrĩ yao igo fail. Aya nĩmegũtũra na magũrũ mao nĩmagakinya ngokũrũ-inĩ wao. Ngai ndagũthaitha mahoya marĩa mahoya nĩ tondũ wa mwaka ũyũ na kĩrĩa mahuria mekĩra mwaka-inĩ ũyũ Ngai macemanie nakĩo ũrotuĩka mwaka wao wa magetha. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Niekondongo ya Mwathani. Nanie nengo
kena muno haria hode didiaga de Jesu li dogoragia de kundongo ya mwadani nanie negu kena muno haria hode didiaga ne Jesu li dogoragia ne wandongori die ne unongoletie woko waku kunyitete ne ngogitwa lana nawe mwadha Mwathani rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndahoera ndungata ici. Atĩ nĩ ũkũmatongoria mwaka ũyũ tondũ nĩ ũramatongoretie. Guoko gwaku kũmanyitĩte nĩ ũgũtwarana nao. Ngai ndagũthaitha, thayũ ũrĩa wetio nĩ andũ aya mahoya-inĩ mao ũtwarane nao. Gĩkeno kĩrĩa gĩethwo nĩ andũ aya ũtukũ wa ũmũthĩ, Ngai ũromahe gĩkeno kĩu. Na tondũ tũrĩkanire na wĩtĩkio ũmwe, mwaka witũ ti mũthũkie, na mwaka witũ gũtirĩ kĩndũ wĩkĩrĩtwo nĩ ithuĩ tweĩkĩrĩra. Kĩrĩa mũndũ ekĩra mwaka-inĩ wake, ndahoya agethe ihinda rĩtarĩ kũraya. Indo iria cikũhũragwo rĩera-inĩ matu-inĩ gũkagema, na andũ aya makenio nĩ ũgemu ũcio wa maitho, gemia mũtũrĩre wao mwaka ũyũ. Marotuĩka kĩrorerwa nĩ tondũ wa riri ũrĩa ũkũrehe. Nĩ ndagũthaitha Mwathani ũmamenyerere. Nĩ ndagũthaitha Mwathani ũtwarane hamwe nao. Ona thaa ici makĩinũka, ndahoya Ngai ũmakinyie na thayũ. Matikone mũtino, matigacemanie na ũru, na ũngĩwona mbere yao, Ngai mũgitĩri ũmahithe. Nĩndahoera ciana ciao, nĩndahoera andũ arĩa metanĩtio hamwe nao magĩthiĩ gũkũngũĩra thigũkũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩndohorithia gĩkeno mĩciĩ-inĩ yao. Mũndũ ũrarĩkirie na kĩeha mwaka wathira, rĩu nĩamũkĩre gĩkeno. Mũndũ ũrarĩkirie atarĩ na thayũ, rĩu nĩamũkĩre thayũ. Mũndũ ũrarĩkirie enyararĩte, rĩu nĩende tondũ nĩũkũmũteithia. Andũ aya Ngai nĩndamarathimia. Hĩndĩ ĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai akorire Hana akĩrĩra kĩgongona-inĩ, ici nĩcio ciugo iria erire Hana: inũka na thayũ, ũrĩe, ũnyue na wĩthambe. Ngai wa Isiraeli nĩegũkũrorera mathĩna maku. Ngai wa Isiraeli, twarana na andũ aya. Ngai wa Isiraeli, nyitĩrĩra andũ aya. Ngai wa Isiraeli, nyita moko ma andũ aya, nĩgetha ũmakinyie wega-inĩ. Ũguo nĩguo ndamahoera ngoro yakwa ĩkenete. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ũnyite ũcio ũngĩ guoko ũmwĩre, mũrata tigwo ũrũ, na ndũkaigwe ũru ngoro, twatigana mĩrĩti ngoro, mũrata Kai enda ne tole onana ringe watiganda mere tingoro urata tigo oro munyite guoko wega mwere. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Na tondu ni mui gathomo ni karithina mwabitie na ha mwire na gikuyu naguo wega.
Iyo iyo ne mugu sokera to ne mwaka mweru adwa ha gutire wega wa mwatha ni mwire kahora nduri kundu rathi ona wauma haha wathio kundu uguthi guikara thi kana uguthi uko mwire kahora naguo wega Leu oya maudu matatu umwedi dhirie mamu akawa 2024. Ugana munu tala kwedi dhiria. Maudu masio. Oya umwedi dhirie maudu masio. Nia kwedi dhiria wega. He mudu utanedi dhirio. Hari mudu tanedi dhirio. Munyi terigi. Liu negeva tuetekie weiro hoini. Mwedi dhirie mage matatu matalita masio oku mwere. Amen. Mwedi dhirie mage. Amen. Hallelujah. Watu wasimame, tunapochukua baraka. Adun marugame, idiria tuku ya kirathimo. Amen. Ni mwakena. Nwaigwa toa bia mwaka wega. Udhie na hinyosio. Mbaka tupatane kilele. Ambia mwenzako tupatane kilele. Amen. Siana siagai, iyo kia ikirathimo. Kiragito imagoduda nikia. Kirathimo kiragito utuma mwakoyu. Gai ya mwenye itaguoko. Amu umerelie walia ini. Mwaka uyu ni mukuona tugiwa ngai ni tondu ni auga ni akumuteithia. Mwaka uyu ngai ni akumuonera gwa guthie tondu ni auga ni akumwaturira kundu. Kirathimo kiu gitika mume mokoini manyu, meciriaini manyu ona kana ngoroini cianyu. Nigetha hindu ciothe mwatu akwambararia witikio mukaririkana kirikaniro kia ngai. Iyukia kirathimo gitekumukomia thibitari. Iyukia kirathimo gitegutuma muone ogwati ona kana muragwo ni mitino. Kirathimo kiria gigutuma inyue mukenge na mugie na riri muhanane na kirathimo kiria mugucoka mutungie kirathimo kia ngai ithe ngai murio na ngai roho mutheru kiraumagara kiroge hamwe na inyue kiraumukenia mwaka uyu wothe riu na nginya tene na tene ire nehoya kumangoro inesitu urewe ngai mwene hinya wothe Mauru, ma inge mato koragai, to umbagire madagu ne maku. Toki umagara, to menya girire, na toge shoka, to menya girire. Utugi tere, metino ine ode, umano goshi, no usokerera.